Kĩmako na kĩgagayo nĩ cigũmĩire Karangũ wa Mũraya, na ũũ nĩ thutha wa gũkorwo athiĩte bũrũri wa India gũtwara Apostle John Paul, ũrĩa akoretwo atekũigua wega kwa ihinda. No kũgerera rũrenda-inĩ rwake rwa Facebook, Karangũ nĩ arekereirie ndũmĩrĩri ya kuuga atĩ kwĩna ngari mũthemba wa Nissan Note KDE 725E ĩrĩa ĩrarũgamĩte kĩhingo-inĩ gĩake, na nĩ ũndũ ũrekĩire ciana ciake na arĩa mararĩ mũciĩ gwake guoya mũingĩ mũno. And this is what Karangũ wrote. The owner of this car, Nissan Note KDE 725E, you should have some manners and move away from my gate or communicate to those who are there and tell them your intentions. I have forwarded your registration to necessary authority and I have known your full names and your contact. I have called you and you have not answered. Please behave and communicate to me before causing tension to my kids. Na nĩ ũndũ ũrakĩmakirie Akenya aingĩ mũno, makĩria mafans a Karangũ makĩrigwo nĩkĩĩ kĩragĩthiĩ na mbere mũciĩ gwake. Ũndũ ũyũ nĩ ũgĩthĩnĩtie Karangũ mũno, ona gũtũma eitũrũrĩre kũrĩ mafans ake atĩ nĩ akoragwo akĩamũkĩra ũrigitani onake bũrũri-inĩ wa India, akĩandĩka ndagĩka nini tu o mũtambo-inĩ wake wa Facebook thutha wa mũciĩ gũcerwo nĩ mũndũ matoĩ, na gũkiuga atĩ my current condition has got nothing to do with what I have been through. I was admitted in the hospital on the year 2020, 2022, 2023, and in the beginning of this year, that is 2025, with the same condition. I have been receiving medication here in India all those time that I have been coming there. Making fun of it, is it too low of you? Nevertheless, nĩ mũrimũ mafans magĩtigĩtwo makĩũrania, hihi nĩ mũrimũ ũrĩkũ ũyũ ũthĩnagia Karangũ mũno, na gũkĩmwendithĩria kũhona kwa naihenya, na amwe ao arĩa mandĩkĩte ndũmĩrĩri ya kũmwendithĩria kũhona nĩ Mathahinga, ũrĩa mwĩrĩte atĩ, bro, you will be alright. These are not strange things to men. If you need my advice, I still insist that a break is completely necessary. Nake barũthi wa thayũ nĩ akĩmwĩrĩte quick recovery sir, na Njĩra wa Macharia nake ndagĩtigagwo na thutha kũrĩa akĩmwĩrĩte wũima. No ndeto ndĩrĩ hau kuona harĩa maũndũ manyitanĩire makĩria nĩ thutha wa Theresa Mamake Mũraya gũposti gabica gakenetie Akenya mũno ekĩrĩte gakuo kamini page-inĩ yake ya Facebook, na kũrĩa akĩũrĩtie mafans ati mnasema nini, na oho kũrekereria gavideo gake marĩ na mũthũngũ makĩona mbarathi na gwĩkomentĩra atĩ hii imeenda. We mafans kuona ũguo nĩ maraiguire tha nyingĩ nĩ ũndũ wa Karangũ, no na kũhana oro ũguo no maragĩkomentire na gũkenio nĩ ndeto ĩno makiuga atĩ kuona hena mũndũ ũgwĩtwo Karoshi ũraigire sasa itabidi ng'ombe zikuje Nairobi looking good, nake Nyakĩo Crotchets akaiga ukirudi kwa kina ng'ombe umeband. Nake Njoroge Njenga nĩoigĩte atĩ niĩ nĩ ũngenetie ta bomu, gũtirĩ kĩndũ kĩega mũtũrĩre-inĩ ũyũ ta kwĩĩtĩkĩra. Nake Karo Maina ndagĩtigĩtwo na thutha akĩhinga cai ũyũ kũrĩa oigĩte hii imeenda. Rĩu mwĩroreri wa Kikuyu Hot News TV ndũgakĩriganĩrwo nĩ gũ-subscribe, kũ-like, gũ-share ona gũ-comment nĩguo ũgakorwo ũrĩ wa mbere kũmenya marĩa marathiĩ na mbere gũkunũka gũkũ bũrũri-inĩ matanamenywo nĩ mbarĩ ya Nyamenya makorwo makĩgagaya.